na igoro Ayaka kanitha wake Amwe maga kengata jata Rukona ria watokwere Ire utiaria kere kai wakwa Igekona marudu Nigetha nyone gababa Bururi uria nderira Geria raika makaramira-ini Naturumeta masoro Niguo mathagane moiki Naturumere mbere Ya utiaria keri wakwa Igekuona marudu Nigetha nyone wega baba Bururi uria nderira Geria utiaria keri wakwa Igekuona marudu Nigetha nyone wega baba Bururi uria nderira Geria. Rekei tuhoe nĩ twagucokeria ngatho muthamaki munene na twakwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtwenda na gũtũhe muoyo ona gũtũma tũkorwo twĩ haha rũcinĩ rũrũ twagũthaitha nĩgetha Ngai witũ ũtũtongorie na nĩguo maũndũ marĩa mothe tũgwĩka makũgocithie tũkirĩre mehia maitũ mothe marĩa twĩhĩtie tũkĩmenyaga mangĩ twĩhĩtie tũtekũmenya twagũthaitha nĩgetha ũtũiguĩre tha na ũtũkirĩre nĩgetha ũcemanie na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mwathani witũ. Mwathani agocwo. Mũrĩega rũcinĩ nĩngwenda kwamba kũhoya msamaha nĩ twacererwo mũno ũmũthĩ no nĩ ndĩretĩkia Ngai no egũkorwo hamwe na ithuĩ na nĩ egũtũteithia nĩgetha tũhote gũtwarana hamwe tuge tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku nĩ egũtũteithia tũhote kũrĩkia service tũtacereirwo mũno. Service ya gĩathĩ karatathi namba 70. Rekei tũhoe tũikare thĩ. Ithe witũ wĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe mũthiro citũ cia gũtũigana na ũtuhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokio tũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we namo merirĩria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩ we na ningĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wa hitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra roho waku mũtheru thĩinĩ wacio nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ngwenda gũthoma maathani na njĩra nguhĩ ta ũrĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa injiri ya Mariko mũrango wa 12 tũgĩthoma kuma mũhari wa 28. Mariko 12 tũkĩambĩrĩria gũthoma kuma mũhari wa 28. Na mwandĩki marũa ũmwe nĩ okire ho akĩigua magĩcira na amenya atĩ nĩ amacokeria ũhoro wega akĩmũũria atĩrĩ nĩ rĩathani rĩrĩkũ rĩ mbere ya marĩa mangĩ mothe. Nake Jesũ agĩcokia atĩrĩ rĩrĩa rĩa mbere nĩ rĩrĩ igua Isiraeli mwathani Ngai witũ rĩ mwathani nĩ ũmwe na wenda mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na gwĩciria gwaku guothe ona hinya waku wothe. Narĩo rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ inene kwĩ macio. Ithuothe mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya ngoro-inĩ citũ twagũthaitha. Tũthomerwo ithomo rĩrĩa rĩgũtũtongoria ihoya rĩa mũthenya rĩambĩrĩre na ithomo. Tũhoe ihoya rĩa mũthenya na nĩrĩo rĩa mũthenya wa 6 thutha wa ũtatũ. Ngai tũhoe. Ngai we wathondekeire andũ arĩa makwendete maũndũ marĩa mega makĩrĩte kũmenya kwa andũ
itirira ngoro-inĩ citũ wendo ũrĩa ũrĩtũũraga. Tũkwendage gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe, nĩguo tũkinyĩre ciĩranĩro ciaku iria ikĩrĩte maũndũ marĩa mangĩ mothe tũngĩhota kwĩrirĩria. Nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya. Tũgũthoma kiugo kĩrĩa gĩgũtongoria kuma ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere, mũrango nĩ ũcio wa 28. Maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere, mũrango wa 28, tũkwambĩrĩria ĩmwe tũkinyie hau 10. First Chronicles chapter number 28, reading from verse 1 to 10. Kei tũthome. Nake Daudi agĩkĩũnganithia anene othe a Isiraeli, nao nĩo anene a mĩhĩrĩga, ona anene a matuanĩra ma andũ arĩa matungatagĩra mũthamaki, ona anene a andũ ngiri o ngiri, ona anene a andũ 100 o 100, ona arori arĩa maroraga indo ciothe, ona mahiũ mothe ma mũthamaki na ma ariũ ake, ona anene arĩa mehokeirwo maũndũ ma nyũmba yake, ona njamba, naguo ũguo nĩ ta kuuga njamba ciothe iria irĩ hinya mathiĩ kũrĩ we o kũu Jerusalemu. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki Daudi akĩarahũka, akĩrũgama, akiuga atĩrĩ, ta thikĩrĩriai inyuĩ ariũ a ithe witũ, ona andũ akwa. Ha ũhoro wakwa-rĩ, ngoro yakwa nĩ ĩrendete gwaka nyũmba ya kũhurũkia ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova, ona ya gũtuĩka gaturwa ka magũrũ ma Ngai witũ, na ndĩraigithia indo nĩ ũndũ wa gwaka nyũmba ĩyo. No rĩrĩ, Ngai nĩ anjĩrire atĩrĩ, wee tiwe ũgwaka nyũmba ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩakwa, nĩgũkorwo wee wĩ mũndũ wa ita, na nĩ ũitĩte thakame. No rĩrĩ, Jehova, Ngai wa Isiraeli, nĩ niĩ athurire thĩinĩ wa nyũmba yothe ya baba, nduĩke mũthamaki wa gũthamakagĩra Aisiraeli tene na tene. Nĩgũkorwo athurĩte Juda atuĩke mũtongoria, ningĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩyo ya Juda agathura nyũmba ya baba. Ona ningĩ thĩinĩ wa ariũ a baba-rĩ, niĩ nĩ niĩ akenirio nĩ niĩ, nĩgetha andue mũthamaki wa gũthamakĩra Isiraeli othe. Na rĩrĩ, thĩinĩ wa ariũ akwa othe, tondũ Jehova nĩ ahete ihĩ nyingĩ-rĩ, Suleiman mũrũ wakwa nĩwe athurĩte aikarĩre gĩtĩ gĩa ũthamaki wa Jehova, athamakĩre Isiraeli. Nake agĩkĩnjĩra atĩrĩ, Suleiman mũrũguo nĩwe ũgaaka nyũmba yakwa, ona nja ciakwa ciayo, nĩgũkorwo nĩ ndĩmũthurĩte atuĩke mũrũ wakwa, na niĩ nduĩke ithe. Na rĩrĩ, angĩkorwo nĩ egũtũũra arũmĩtie maathani makwa, ona matuĩro makwa ma ciira, o ta ũrĩa gũtariĩ ũmũthĩ-rĩ, nĩngatũma ũthamaki wake ũikare ũrũmĩte wega tene na tene. Na rĩu tondũ wa ũhoro ũcio, menyagĩrĩrai na mũrongoragie maathani mothe ma Jehova Ngai wanyu, na Isiraeli othe meho makĩonagĩra maũndũ macio na maitho mao, ona andũ othe a kĩrĩndĩ kĩa Jehova, ona makĩiguagwo nĩ Ngai witũ, nĩgetha mũtũũre mwĩgwatĩire bũrũri ũyũ mwega, na mũkaũtigĩra ciana cianyu iria igoka thutha wanyu, ũtuĩke igai rĩacio tene na tene. Na rĩrĩ, we Suleiman mũrũ wakwa, tũũra ũmenyete Ngai wa thoguo, na ũmũtungatagĩre na ngoro yaku yothe, wĩna meciria ma kwenda gwathĩka nĩwe, nĩgũkorwo Jehova atuĩragia maũndũ ma ngoro cia andũ othe,
akamenya matarania mothe na meciria mao. Ũngĩkorwo nĩ ũrĩ mũrongoragia-rĩ, nĩarĩkwĩonithagia, no rĩrĩ watigana nake, onake nĩagagũte, ũtũre wĩ mũte tene na tene. Mũhari wa 10, gĩciriei rĩu nĩ gũkorwo Jehova nĩagũthurĩte nĩguo wake nyũmba ĩtuĩke handũ hake haamũre, wĩkĩre hinya wĩke ũndũ ũcio. Ici nĩcio ciugo cia Mwathani. Ũhoro mwega tũrĩa wandĩkĩtwo nĩ mũtheru Mathayo mũrango wa 10, tũkĩambĩrĩria gũthoma kuma mũhari wa 34. Mathayo mũrango wa 10 mũhari wa 34. Ndigai kwĩgereria atĩ ndokire kũrehe thayũ gũkũ thĩ, ndiokire kũrehe thayũ no rũhiũ rwa njora, nĩgũkorwo ndokire kũmenithania mũndũ na ithe, na mũirĩtu na nyina, ona mũtumia na nyaciarawe, ona cio thũ cia mũndũ igatuĩka o andũ a nyũmba yake kĩũmbe. Ũrĩa wenda ithe kana nyina kũngĩra ndagĩrĩire gũtuĩka wakwa, na ũrĩa wenda mũrũwe kana mwarĩ kũngĩra ndagĩrĩirwo gũtuĩka wakwa. Ũrĩa ũkuoya mũtĩ wake wa kwambĩrwo anũmĩrĩre ũrĩa ũtekuoya mũtĩ wake wa kwambĩrwo anũmĩrĩre ndagĩrĩirwo gũtuĩka wakwa. Mũndũ ũrĩa ũkwenda gũtũũria muoyo wake, ũcio nĩ kũũrwo akorwo nĩguo, na ũrĩa ũkorwo nĩ muoyo wake nĩ ũndũ wakwa, ũcio nĩ akaũtũũria. Mũndũ ũrĩa ũkũmwĩtĩkĩra inyuĩ, niĩ nĩ niĩ etĩkĩra, na ũrĩa ũkũnjĩtĩkĩra niĩ nĩ etĩkĩrĩte ũrĩa wandekirie. Mũndũ ũrĩa ũgwĩtĩkĩra mũnabii tondũ nĩ mũnabii nĩ akaheo ũtungati o ũrĩa ũheagwo mũnabii, na ũrĩa ũgwĩtĩkĩra mũndũ mũthingu tondũ no mũndũ mũthingu nĩ akaheo ũtungata ũrĩa ũheagwo mũndũ mũthingu. Nao andũ aya anyinyi-rĩ, mũndũ o wothe ũkahe ũmwe wao ona akorwo nĩ gĩkombe kĩa maaĩ mahoro anyue, tondũ nĩwe mũrutwo ndakaga kũheo ũtungati wake ona atĩa. Twambe tũikare thĩ. Nĩ kũrĩ na mũtumia tũkwenda kwamũkĩra thĩinĩ wa kanitha. Nĩ akoretwo o kanitha-inĩ ũyũ mahinda maraihu Pauline, no officially ndarĩ amũkĩrwo ta mũkristiano thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Koguo Pauline ũke haha ndagĩka ĩmwe. Kameme gaka ndakũhe ndagĩka ĩmwe, uge rĩtwa rĩaku na kũrĩa wathiĩ woima gũkũ nĩgetha tũcoke tũkwamũkĩre. God is good and all the time. Kama ritwa njĩtagwo Pauline Nyokabi wa Mbũguo. Ndĩ mũhonoku, ndĩnyenda Jesũ ũrĩa wahonokirie. Nĩ karũgendo ndwaranĩte nake, mũrata, mũhonokia wakwa. Rĩrĩa iteũĩ, rĩrĩa ndeĩraga nĩ njũĩ na ndioĩ, rekei ndĩmwĩre, kuma ndatwarana na Jesũ ndionaga ta ingĩhota kũheana wega wake, tondũ wega wake nĩ ũngĩrĩte. Na kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ ndĩramumbũra eta mũhonokia wakwa, eta mũrata wakwa, nĩ tũthiĩte karũgendo ke. Nĩ ndamũkĩrirwo kanitha ũyũ ndahika itũũra rĩrĩ rĩa Bethlehem
kwarĩ ndahikire Bethlehem 1989 na ngĩamũkĩrwo kanitha ũyũ mũkũrũ nĩ athuri arĩa marĩ a ihinda rĩu mũtekere Gĩkũyũ Isopua, na ndamũkĩrwo mwaka wa 1990 ndirikana kwarĩ mweri wa September anire na ngĩtuĩka wa member wa kanitha na ngĩkĩrũmĩrĩra for some like 5 years to ndiaikaraga gũkũ, ndaikaraga Nairobi, na ndacokire na thutha wa mĩaka 10 ngĩcoka gũtuĩka mũikari wa gũkũ. No igua nĩ ndambire gũthiĩ gatĩna itarĩ gũkũ at all itarĩ itũra rĩrĩ. Ndacoka kanitha nĩ ndabatithĩirio ciana, twarĩ o kanitha ũrĩa, na ndiacokire kwamũkĩrwo rĩngĩ tondũ ndauma gũkũ nĩ ndathire kanitha kũndũ kũngĩ, ngĩtuĩka ndiacokire gũkũ ndĩ member wa kanitha ũyũ ona ũgĩakwo. Koguo rĩrĩa ndĩracokire ni thutha wa kuma Nairobi kana kũrĩa ndaikaraga kanitha ũyũ ũyũ mwerũ, na ngĩthiĩ mbere o like mũcirika o wothe, no nĩ ndĩraiguaga ndĩ left out tondũ nĩ ndĩrendaga gũkorwo ngĩciriki ndĩ nyana arĩa metanĩtio na Kristo, na nĩ ngũkuhĩhia ũhoro ũyũ. Rĩu nĩ ndĩrakorire mũtungatĩri na ndĩramũria kana no njoke nyamũkĩrwo o rĩngĩ, arakĩnjĩra no sawa sawa, na nĩkĩo ndagĩũka mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha nyamũkĩrwo. Kanitha nĩ mwanyamũkĩra? Nĩ mwanyamũkĩra? Mwathani akumio, ndĩ mũhonoku. Aya nĩ ngwenda karũgendo na inyuĩ. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho Pauline nĩ ũndũ wa gũka na kũigua nĩ ũkwenda gũcoka officially kanitha-inĩ ũyũ wa St. Mark's, na ithuĩ ta kanitha tũtikĩrĩ na kĩhoto gĩa gũkũhingĩrĩria, na kũndũ ũguo nĩ ngwenda kũhoera Pauline nĩgetha agĩcoke. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ tũgũgũcokeria ngatho na tũgũgũtĩĩa mũno nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku Ngai, ona nĩ tondũ wa tha ciaku nyingĩ itangĩgereka. We nĩwe wĩĩtagĩra andũ aku na ũkamendithia ũhoro wa kiugo gĩaku, na nĩ wega Ngai, ona nĩ tondũ ũrĩa ũtwĩtaga thĩinĩ wa ũthamaki waku. Nĩ wega nĩ ũndũ wa Pauline tondũ we nĩ ũmũĩ ngoro yake Mwathani, ukamenya meciria make, no ukamenya mũtũrĩre wake na maũndũ make mothe Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ ithe witũ wa matu-inĩ ihinda rĩrĩ nĩ okĩte nĩ ũndũ nĩ ekwenda gũcoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na nĩguo ithe witũ wa matu-inĩ atungate ta ũrĩa wendo wa ngoro yake tariĩ, na tondũ Mwathani wĩ mwĩhokeku nĩ tũkwenda kũmwamũkĩra thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Na rĩu niĩ Reverend Grace Muturi njathĩtwo nĩ ithe witũ maũndũ-inĩ ma Ngai, the right Reverend Charles Muturi, Bishop wa diocese ĩno, nĩ ndakwamũkĩra we Pauline Nyokavi thĩinĩ wa kanitha wa Anglican St. Mark's Mũkũi, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Kumagia rĩu ũrohana ta itũra rĩakĩtwo kĩrĩma igũrũ rĩrĩa rĩtangĩhithĩka, nĩgetha ũtũre wendete Ngai na ũmũmenyete, na ũreke ũtheri waku ware ũtherere nginya arĩa me nduma-inĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Rĩu Pauline mwamuona rĩu ti mũhoi wa kanitha, nĩ mũhoi wa nĩ mũcirika waku, nĩ mũmemba wa gũkũ, tondũ mũndũ angĩthiĩ kanitha ũngĩ obviously no mũhaka tũgeka atĩa, tũkamũcokia. Thank you mũno, ikara thĩ, rekei tũrũgame ithuothe tũnyitanĩre hamwe thĩinĩ wa ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea. Nĩ njĩtĩkĩtie mũmbi wa indo ciothe cionekaga, na ngĩtĩkia Mwathani Jesu Kristo wa Ngai ũrĩa waciarĩtwo nĩwe mama ũmwe
waciarirwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na ti kũmbwo wombirwo, ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, aciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa Roho Mũtheru, agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩthikwo. Mũthenya wa gatatũ agĩĩkwo tũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa ithe witũ, nake nĩ agacoka ũnene acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe na ithe witũ na Mũriũ turagĩrio ndu na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa wĩ Kathoriko, na nĩ ũmwe na ũrĩa wa atũmwo, na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia, ningĩ nĩ njetereire kũriũka kwa akuũ, ũrĩa wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Tigagai kwĩigĩra ũtonga gũkũ thĩ kũrĩa indo irĩagwo nĩ tũnyamũ ta mũthũa na irotaga, na kũrĩa aici matũrĩkagia makaiya, no mwĩigĩrei ũtonga wanyu igũrũ kũrĩa ũtarĩagwo nĩ mũthũa, nĩ tũnyamũ ta mũthũa, na itarotaga, na kũrĩa gũtarĩ aici matũrĩkagia makaiya. Andũ acio angĩ maikare thĩ, kwaya ĩinĩre Ngai rwĩmbo rũmwe. Inagere Mwathani rwĩmbo, etone Ngai
appreciate choir. Praise and worship moke ha na ndamuhe tu nyimbo igire na mwitikire gwathika. Tuine nyimbo igire na rumwe rwa guthathaia nigetha tuthie na mbere. Kenire rĩrĩa manjĩrire nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Ĩni baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Ĩni twanĩrĩre Jesũ tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai twanĩrĩre. Jesũ tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa na rĩaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa na rĩaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa na rĩaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa na rĩaku nĩ inene. Twanĩrĩre Jesũ tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Twanĩrĩre Jesũ tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Tũgwĩtaga twethe arĩa matu-inĩ na nĩũtũiguaga. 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 Ĩni twanĩrĩre Jesũ tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Jesũ tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Gĩkũmenya waringire ciama kana yagarire andũ magĩkũmenya. Ciama kana yagarire andũ magĩkũmenya. Waringire ciama kana yagarire andũ magĩkũmenya. Twanĩrĩre Jesũ tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Twanĩrĩre Jesũ tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Nake nĩanjũĩ rĩrĩa itamũĩ. Nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro ikamũtiga nginya ngoimathĩ. Nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa aheire Zakayo. Kweromeria nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Rĩrĩa ndatũire hĩtĩtie njĩra na nĩanyonirie njĩra ya muoyo. Na kĩheo kĩmwe kĩega ndikamũtiga nginya ngoimathĩ. Nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa aheire Zakayo. Kweromeria nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Rĩrĩa kwĩ nduma na gũtheri mathĩna moka nyonaga mĩago. Ndingĩtigĩra imakanio cia thĩ Saitani onaga hana ta mwaki. Nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa aheire Zakayo. Kweromeria nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Niĩ nĩmenyete ta Zakayo atĩ gwĩ kĩndũ kĩega gwĩ ciothe. Norĩa wĩnakĩo ena mũnyaka tondũ nĩaigĩirwo igai matu-inĩ. Nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa aheire Zakayo. Kweromeria
mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Ndikoya maingĩ Mwathani, no nĩ ndahoya ũnjikaragie, ngakinya igũrũ ngaheo thũmbĩ, na ndũre nawe tene na tene. Nĩahete kĩndũ kĩega kĩ goro, na nyone kĩrĩa ire Zakayo, mwerwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Nĩahete kĩndũ kĩega kĩ goro, na nyone kĩrĩa ire Zakayo, mwerwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Ngai warĩa me muoyo, Thikĩrĩria wĩ igũrũ, Roho agĩgũkaĩra. Ngai wakwa nĩ ũndũ wa thĩna, na tondũ rĩ mũnene Ngai wakwa, na ningĩ ũrĩ mũigua-tha, ndũgatũtige. Niĩ Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki, rĩrĩa imaga Misiri, Ngai wakwa nyũmba ya ũkombo, na tondũ rĩ mũnene Ngai wakwa, na ningĩ ũrĩ mũigua-tha, ũmũthĩ ndũgatũtige. Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo, na tondũ rĩ mũnene Ngai wakwa, na ningĩ ũrĩ mũigua-tha, ndũgatũtige. Mwathani ona ithuĩ nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo, na tondũ rĩ mũnene Ngai wakwa, na ningĩ ũrĩ mũigua-tha, ndũgatũtige. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ Mwathani, tondũ wĩ mũnene na wĩ mũigua-tha, twakũhoya ndũgatũtige ithe witũ. Na ihoya ritũ Jehova, nĩ marĩtwa maitũ magakorwo ibuku-inĩ rĩa muoyo Ngai. Nĩkĩo twĩkagĩrĩra kĩo ithe witũ rĩrĩa watwarahũra na watũhe mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, tũgoka gũkwĩnyihĩria Ngai, tũgĩgũcokeria ngatho, tũgĩkũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo mo mũthenya, na makĩria tũgoka kũigua ndũmĩrĩri yaku ĩrĩa ũkwenda tũigue, tũikare tawe Mwathani na ũrĩa wendaga. Ithe witũ twĩnyihĩtie mũno twĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, twĩgũcokeria ngatho nĩ gũtwĩtĩkĩria tũkorwo twĩ muoyo mũthenya ũyũ wa 16 wa mweri wa 7. Kuma Januari Ngai nĩ tuonete guoko gwaku ũkĩruta wĩra igũrũ ritũ Ngai, na ũgĩtũrũmbũiya Mwathani. Ithuothe twĩ thĩinĩ gũkũ Ngai, tũkĩneana ngoro cia athuri arũme arĩa othe me nyũmba ĩno Ngai,
tutiagite kwambata irima Ngai na mĩikũrũko ya thĩ ĩno Ngai no gatũnyitĩrĩra. Amwe aitũ nĩ makoretwo nginya mĩĩrĩ ĩgĩtura Ngai ithe witũ no gatũhonia ithe witũ. Amũkĩra ngumo na ũgooci kuma kũrĩ ithuĩ. Atumia othe arĩa metanĩtio na nyũmba ĩno Ngai na twĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno Baba. Amwe matiagĩte ũguo kwambata na gũikũrũkĩra Ngai na amwe kũgera werũ-inĩ mũritũ mũno. No tũnyitĩire Ngai na tha ciaku igakorwo i hamwe na ithuĩ. Toguo rwĩmbo rũkuga Ngai twakũhoya. Ithe witũ ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ. Anake arĩa me thĩinĩ wa nyũmba ĩno mũthenya wa ũmũthĩ na airĩtu, ona Ngai ithe witũ no monete guoko, nĩkĩo tũtangĩriganĩrwo nĩ gũka mbere yaku kwĩra nĩ wega. Baba ũihũirwo nĩ tha, nĩ twagũcokeria ngatho na makĩria Ngai. Ithe witũ watũmbire na ũgĩtũiga mũhuro wa riũa na makĩria bũrũri ũyũ wĩtagwo Kenya. Twambararagia rĩĩtwa rĩaku Ngai na tũgĩkũgocaga Mũrungu ũtũũraga muoyo. Nĩ tũbutithio nĩ bũrũri mwega kũna ithe witũ, wĩriragĩrio Ngai nĩ mabũrũri marĩa menja. Na ithe witũ tondũ nĩ watũigire gũkũ no kĩo nĩkuo kwagĩrĩire. Tuoka mbere yaku mũthenya wa ũmũthĩ. Ithe witũ tũkĩhoera bũrũri ũyũ Ngai ithe witũ ũrĩa ũigana. Mĩhaka itũ na kona ciothe cia bũrũri ũyũ Ngai. Ithe witũ nĩ tũgũkũhoera president ũrĩa wĩgĩtĩ-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ. Na atongoria arĩa maratongoria bũrũri ũyũ Ngai mwega. Ithe witũ tondũ gũtirĩ ũndũ ũkumaga na thutha. Nĩ tũkũhoera bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ũyũ tũkũgocagĩra twĩ kuo. Gũkũ tũiguagĩra kiugo gĩaku tũikarage na thayũ ũrĩa wagĩrĩire. Nĩ kũrĩ maũndũ mathiĩte kuma rĩrĩa bũrũri ũyũ twathuranire ithe witũ mwaka ũcio ũthirĩte. Na ithe witũ na makĩria ũkagĩa mĩrũrũngano ĩmwe mĩrũrũ mũno na ĩtagĩrĩire Ngai kũndũ andũ marate mĩoyo yao. Ithe witũ makĩria Ngai ona kũrwo nĩ indo cia andũ Ngai ithe witũ. Andũ amwe mawĩra mao magathũka Ngai namwe magathira. Rĩrĩ tiyo ihoya ritũ Jehova mũtũũra muoyo, na nĩkĩo twakwĩra ũtũririkane ihinda-inĩ rĩrĩ. Ririkana bũrũri wa Kenya. Andũ amwe maracakaya kũrwo nĩ andũ ao nĩ tondũ wa mĩrũrũngano. Ithe witũ we ũiyũrwo nĩ tha Jehova mũtũũra muoyo, ringwo nĩ tha nĩ bũrũri ũyũ wa Kenya. Nĩ tũraigua Ngai mĩrũrũngano no ĩgũthiĩ na mbere. Nĩ twahoya hinya ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Ngai ũhe bũrũri witũ wa Kenya Ngai thayũ. Na maũndũ marĩa matagĩrĩire na marĩa magĩkorwo mathugundĩtwo nĩ arĩa mathagwo nĩ ũrĩa mũũru, mahotwo nĩ hinya waku Ngai. Gũtige gũitĩka thakame ĩngĩ, gũtige gũthiĩ hathara ũrĩa bũrũri ũrathiĩ hathara, atĩ nginya andũ amwe nĩ mekũrwo nĩ mawĩra mao. Baba bũrũri ũyũ nĩ twendete kũruta wĩra tondũ nĩ ũmenete kĩgũta. Reke mĩbango ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩbangĩtwo nĩ ũrĩa mũũru ndĩtige gũthararia bũrũri ũyũ. Ithe witũ we wĩ igũrũ, ithe witũ kĩtũrathime no igue kũhoya gwitũ. Ithe witũ nĩkĩo twaririkana bũrũri ũyũ na hinya waku mũnene, tũikũrũkĩre irathimo ciaku na ũgitĩri waku. Twahoera kanitha waku wa thĩ yothe na makĩria kanitha wa Kenya Ngai, kũrĩa andũ nao maragũkaĩra tondũ tũragũkaĩra. Ithe witũ rathime ndungata ciaku na citũrũgame na manati itherũ, nĩgetha mĩbango ĩrĩa ũrĩa mũũru ĩhotwo. Twahoera ndungata ciaku iria itĩrĩirie maguta, tũkĩhoera bishop mũnene wa province itũ ya Kenya na bishop acio angĩ othe, na twaririkana mũbishop witũ wa diocese na Mount Kenya South. Twahoera atungatĩri othe Ngai ithe witũ ũmahe hinya waku mwega, magĩtungata kanitha waku Ngai no ũkamarũmbũyagia mĩciĩ-inĩ yao na motungata mao. Na arĩa mateithanagia na atungatĩri othe, twaririkana leaders na evangelists na athuri a kanitha na Kristiano othe Ngai. Makĩria Ngai ithe tũkũririkana ithuĩ tũnganĩte haha, o mũndũ agĩtega ibataro rĩake mbere yaku Baba. Reke Ngai ithe tondũ nĩ wanatũhe maũndũ maingĩ, ona rĩu ithe witũ ndũgatũtiganĩrie. Rĩrĩa tũkuma nyũmba ĩno Ngai, kiugo gĩaku kĩrĩa tũkũigua gĩtũtongorie. Roho waku mũtheru atũtongorie kiumia gĩkĩ na tũhotanĩre. Na weka ũguo ngumo na ũgooci-inĩ ciaku, kĩhotanĩre arĩa mena maruo ma mĩĩrĩ. Amwe matinahota gũka Ngai nĩ gũturwo thinga ciama ciaku, angĩ nĩ gũtigwo nĩ andũ ao. Baba igwo nĩ tha Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku, na twahana macio twĩtĩkĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũ Jesũ Kristo mwathani witũ. Thank you. Nĩ tũthiĩte wega, nĩ ngwenda kũria ũrĩa wĩna notices secretary
oke aheane notices akiheana notices andũ arĩa mena tithe makorwo makĩharĩria nĩgetha twarĩkia kuoya tithes tũcoke tuoye ihiga. Mwathani agoco ntũmamũkĩrĩte ũmũthĩ kanitha-inĩ na nĩngũria kana nĩ tũrĩ na ageni matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ. Angĩkorwo wĩ hau na wĩ mũgeni na ndũthomaga na ithuĩ ũrũgame. Njohe ũkameme nĩguo tũgeithie. And all the time njĩtagwo Nancy wa Kariũki kana wa Mathu gwitũ nĩ Gathiga ngũcereire Wanjindi, nĩ sister ya Wanjindi. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Penina Wangari, nyumĩte Naikuru, Mount Narok Parish, na nĩndĩrakena nĩ tondũ wa gũkorwo ndĩ gũkũ. Nĩhonokete rũcinĩ rũrũ rwega. Nĩndĩrakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtwarana hamwe naniĩ. Nĩnjũkĩte gũcera itũũra rĩrĩ rĩa Karura, na koguo ndimenyete tũmarĩtwa twa matũũra, no nĩndĩrakena nĩ tondũ nĩnjũkire nyũmba-inĩ ya Ngai, ndikĩrĩ mũgeni kiugo-inĩ, na ndikĩrĩ ndĩ nyũmba-inĩ ya baba, koguo nĩngenete. Mwathani arogocwo. Mahinda marĩa ngũkorwo ndĩ gũkũ nĩngũhoya nĩtũrĩthomaga na inyuĩ na no tũgũgĩthiĩ tũkĩmenyanĩte thĩinĩ wa Mwathani. Ngai amũrathime. Thank you nĩ ũndũ wacio matũcereire, na mũngĩkona kahinda kangĩ mwĩ karibu tena gũkũ gwitũ. Maũndũ marĩa tũrĩ namo mahana toũ. Ũmũthĩ nĩ kiumia gĩa gatatũ na twĩna Holy Communion service na nĩ ĩrathiĩ na mbere. Arĩa mangĩenda kuona athuri no meke ũguo thutha wa service. Weekend kuma Friday mweri 21, Friday no yũkĩte kinya Saturday nĩtũgũkorwo na revival weekend na nekambĩrĩria gũkũ kanitha-inĩ Friday mweri 21 kuma thaa 10, na andũ othe nĩ marorio moke tũnyitanagĩre service ĩyo ĩrĩa climax ĩgakorwo ĩ mũthenya wa Sunday. Ihiga rĩa mũcatha no tũrathiĩ na mbere na kũngania na nĩtũracokia ngatho nĩ ũndũ wa ũheani wanyu, na Sunday tuoire ihiga ta ũũ. English service twarĩ na 14,760, Kikuyu service 19,440, na iria ciatũmirwo na paybill 1,500 ciothe ciaturanĩrwo igoka 35,700. Ihiga rĩa ũmũthĩ tũkwĩrwo nĩ George Gatũra. Kama department nĩ maracokia ngatho nĩ ũrĩa mwamanyitĩrĩire mũthenya wa Sunday na makoiga mũrathimwo mũno. Mweri wa kanana nĩ tũgũkorwo na Mission Week, nĩ tũkamũhe date ũrĩa kambĩrĩria Sunday ĩrĩa ĩ mbere itũ, tũkorio tũthiĩ na mbere na kũhoera ũhoro ũcio. Kuma Mothers Union Department nĩ maroiga fellowship ya Jumatano igakorwo Judea kwa Mzee Harrison Kamau Mugwima kana Iragi kwambĩrĩria thaa 9, na nĩ kũrorio Mothers Union marorio metĩkĩre matithie thutha wa service. Bethlehem nĩ marorio matithie thutha wa service. Nĩmona tũtinanĩrĩra ithomo cia matũũra, tũtirĩkoragwo na
ithomo cia matũra hĩndĩ ĩrĩa kwĩna macakaya itũra-inĩ tũgathiĩ tũkanyitanĩra kũrĩa kwĩna macakaya. East Africa Revival Fellowship ĩkuo ũmũthĩ thaa 8 kũrĩa ACK Rirũta. Kwaya nĩ maratũmenyithia mena Dinner Fellowship ũmũthĩ thaa 8 gũkũ kanitha-inĩ. Maũndũ marĩa mangĩ twĩnamo mahana toũ. Twĩna kandi ya harambĩ kuma kwa family ya The Late Isaac Munene, Maina Munene wa kuma itũra rĩa Macedonia. Mena harambĩ ya gũteithĩrĩria Grace Maina kana wa Ann na treatment ĩrĩa arathiĩ na mbere nayo ya bone marrow cancer, na marenda $1,500,000 na ũhoro ũyũ gũthiĩ na mbere kwa ũrĩa kwao mũciĩ itũra rĩa Macedonia kwa Munene's home kana kwa Wagĩtonga. Ũyũ nĩ sister in law ya Mary Gĩtonga Charity wa Mothers Union. Nĩ mũiriwe sorry ĩtagwo ndoiga. Nĩ mũiriwe wa Ann Mary Gĩtonga. Timu ya mũbira ya Gĩkoni United nĩ maramũria mũnyitanĩre nao ũmũthĩ magĩcerera mũciĩ wa Gathĩga Children's Home kuma thaa 7. Nĩ marahoya indo iria mũngĩkorwo mũkĩmateithia nacio ta mĩtu, maguta na nguo cia twana. Twĩna kĩmenyithia kĩmwe kĩa mathiko tũkũmũmenyithia gĩkuũ kĩa Mzee Harrison Kamau Mũgwĩma kana Iragi wa Kanarĩ kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Jumaa mweri 14 wa Mũgwanja. Kwao nĩ itũra rĩa Judea Mahĩndĩ. Family nĩ ĩrahoya tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya kwao Mahĩndĩ thaa 9. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumaa mweri 21 gwake mũciĩ Mahĩndĩ kwambĩrĩria thaa 5. Nĩ mũmemba wa ũtheri wa Karura ka Nyũngũ namba 749. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Thank you very much. Rekei to appreciate our secretary. Ngwĩcia nĩ twaigua ithuothe nĩ tũgũkorwo na ũmĩceni mweri wa 8 na nĩ mũĩ ũmĩceni nĩ ithuĩ tũsapotaga ũmĩceni na indo iria Mwathani atũhete, na kuma kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ nĩ tũgũkorwo twĩna ũhoro ũcio wa kwambĩrĩria kwĩharĩria kũheana iheo citũ nĩ ũndũ wa ũmĩceni. Koguo kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo, pledge ĩrĩa ũngĩenda kũheana rĩu tũkĩrĩ hau, na nĩ njũĩ Mwathani nĩ egũtũteithia. Andũ arĩa mena tithes metĩkĩre gũka please na tũhiũhahiũhe. Cithagia Ngai na kĩrĩa wĩnakĩo, ndeithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo, oya ngoro, mwĩrĩ na meciria, ikũgocithagie we Mwathi. Cithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo, oya ngoro, mwĩrĩ na meciria, ikũgocithagie we Mwathi. Andũ arĩa maheanĩte taithi ciao na paybill kiumia-inĩ kĩu gatagatĩ-inĩ tũretĩkanĩirie onao magoka, na wakorwo ndũkũigua gũka haha ũkarũgama na igũrũ tũkahoya hamwe na inyuĩ, tondũ gũkĩrĩ andũ matũmaga taithi ciao through the paybill. Ũngĩkorwo wĩ hau onawe rũgama na igũrũ. Rekei tũhoe. Jehova Ngai, arĩa me muoyo nĩ tũgũgũtĩĩa na tũkagoca rĩtwa rĩaku, tondũ nĩ rĩega mũno na nĩ rĩtheru na rĩrĩ nene.
rĩtwa rĩrĩa twĩtaga twĩhatĩka-inĩ rĩgatũhatũra, rĩtwa rĩrĩa twĩtaga twĩ ruo-inĩ rĩgatũhe thayũ na rĩgatũhe gĩkeno, nĩrĩo tũkwenda kwambararia ona ihinda rĩrĩ. Tũragũcokeria ngatho Mwathani tondũ we nĩwe mũheani wa maũndũ mothe mega. Thengiũ nĩ tondũ wa ũrĩa ũthiĩte ũgĩtũrathimaga na ũgĩtwĩkaga wega twĩ mawĩra-inĩ ma kwandĩkwo, mawĩra-inĩ ma biacara, ona twĩ mĩgũnda-inĩ tũkĩrĩma. Na Mwathani Ngai, andũ aya mehaha nĩ maiguĩte kiugo gĩaku na magagĩathĩkĩra, na nĩkĩo rĩu moka gũgũtĩĩa na mĩhothi yao ya gĩcunjĩ gĩa 10. Twagũthaitha Mũrungu we mwene hinya wothe ũmarore na ritho rĩa tha, wamũkĩra igongona rĩrĩ makũrehere ithe witũ wa matu-inĩ rũcinĩ ruo ũmũthĩ, na twagũthaitha nĩgetha igongona rĩrĩ rĩtuĩke rĩa kũmarĩrĩria Ngai ũguo marĩruta, nĩgetha rĩarie mĩtũrĩre-inĩ yao, nĩguo matheremie no maramie, ono mahe gwĩtĩkĩrĩka Ngai kũrĩa kũrabatarania gwĩtĩkĩrĩka. Twagũthaitha nĩgetha Ngai ũmakũmbe na cianangi cia mĩhĩrĩga yothe, na twagũthaitha nĩgetha igũrũ rĩa maũndũ mothe ũmaheage thayũ, gĩkeno ona mwĩhoko, na Ngai ũthiĩ ũkĩmerũhagĩria hinya, nĩgetha ona kũrĩa kũngĩkorwo kwĩna ũhotomu, kĩgongona kĩa matu-inĩ igongona rĩrĩ rĩmarĩrĩrie, mone ũkĩmainamũra rĩngĩ tondũ wĩ Ngai. Marathime ona ũmeke wega, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, amen. Thank you. Mwathani amũrathime na amwĩke wega. Mũndũ wa ihiga, mũndũ ũrongania ihiga etĩkĩre gũka, na please twatua kũrehe ihiga tũhiũhe, tũtige gweterera, nĩgetha tũthiĩ tũkĩteng'eranagia na mathaa maya. Nehemia anyitirio horo akĩrwo rũthingo rwa Jerusalemu nĩrũmomokete kĩeha akĩra Mwathani he rũthanga rwake rũthingo rwa thĩ ĩno okete nĩtũhetwo rũtha nĩ Baba tu rwake nyitwo-inĩ kĩeha ũkoma thereria yaingĩ tũrwake rũthingo. Ndamũgeithia kanitha mũrĩega. Rũthingo rũu nĩruo tũratũma twĩtie ihiga, na nĩ wona nĩ twambĩrĩrio nĩ maitũ. Thank you maitũ. Rĩu hamarĩtho makwa nĩ George, ũkai nĩgetha tũrĩkie ũhoro ũcio tũthiĩte rehe ihiga. Rũthingo ĩno nĩrũmomokete nĩtũhetwo rũtha nĩ Baba tu rwake nyitwo-inĩ kĩeha tigai gũkoma gucereria yaingĩ nĩtũhetwo rũtha nĩ Baba tu rwake nyitwo-inĩ kĩeha gucereria yaingĩ tũrwake rũthingo. Nyitwo-inĩ kĩeha gũkoma gucereria yaingĩ rwake rũthingo nĩkĩwĩyo ũtaheirwo ĩrĩ nayo ĩtaheirwo nya ũhane ta ũtaheirwo gocithagia Ngai na wĩna kĩo
ndeithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo ngoro mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie. Thank you muno nĩ ũndũ wa hau twakinya. Mwathani arĩtũrathimaga tondũ ndagatwagĩra ndakenda ũkĩa ũtarĩ kĩndũ. Agĩkũhe cia kũrehe haha agakũheanĩria na cia kĩ na cia mabata maku tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwenda gwĩta Paul, ndamũhe ndagĩka ĩmwe tu nĩgetha ũige kaũndũ kanini ekwenda kuga. Wathani wakwa nĩ Ebeneza, tinya kana ũhoti wakwa, imani wakwa ũkinyithĩtie. Mwathani agocwo. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũgeithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mũrĩega? Jesũ nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Angĩkorwo nĩ ũranyona njĩka ũguo, thank you area dean nĩ tondũ wa mahinda maya watũhe. Tũkĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kahinda kau ngoretwo cukuru, na ngwamba kũhe Rosemary atũgeithie. Bwana asifiwe. Ndĩ mwega, nĩhonokete. Nĩ kũgatha Ngai nĩ tondũ nĩ ndokire kĩgongona-inĩ gĩkĩ na niĩ kĩgongona nĩ kĩnjarĩrĩirie. Tero ũcio ũngĩmũriganĩtie kĩgongona nĩ kĩaragĩrĩria mũndũ. Tondũ rĩrĩa ndacokire cukuru 2018 hau 2019 ngĩhoya Ngai andeithie thutha wa gũthoma college ũguo hana harĩa accounting, ngĩcoka ngiuga nĩ ngwenda gũthoma ũhoro wa ũtungata na ngĩgĩthiĩ kũrĩa Africa International University na ngĩthoma ngĩrĩkia diploma ya theology. Ngai agĩcoka akĩndeithia, ngĩcoka o rĩngĩ course yakwa ya mathabu ngĩmĩongerera na ndĩrarĩkia na a bachelor's of degree accounting and finance. Ũhoro ũcio tu wa gũgĩcokeria Ngai ngatho. So thank you nĩ tondũ wa inyuĩ kũnyitĩrĩra, na nĩ ngathĩte Ngai tondũ nĩ nyonete guoko kwa Ngai. Theology ndanyitire credit, nayo accounting and finance ndanyita etagwo second class honors upper division. So by God's grace we can testify ũrĩa Ngai ekaga atĩa. Tondũ nĩ anjĩkĩire iria dean, thank you, na athuri a kanitha na Kristiano othe, tondũ ndingĩhota gũtarĩria support ĩrĩa hetwo nĩ andũ. Nĩ nyonetio wendo nĩ inyuĩ, mũkahoera, mũgasupport na resources, na ndingĩhota gũtara mũndũ kwa ũrĩa ũngĩ. O harĩa ũrĩ wĩigue nĩ ngenete, tũkĩra Ngai nĩ thank you mahinda maya tũra celebrate ũhotani ũcio wa Ngai. Na kũndũ ũcio tũrauga nĩ hinya wa Ngai, ona ti kwĩrutanĩria gwakwa, no nĩ Ngai kũhe hinya na kũhotithia. Thank you nĩ ũndũ wa arĩa twarĩ nao, ndingĩahotire kũmwĩta inyuothe nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ mahana, na thank you nĩ tondũ wa arĩa tũkoretwo twĩ nao mũgĩũka tũgĩ-celebrate hamwe kũrĩa cukuru na gwitũ mũciĩ, na ũndekere okorwo ndiagwĩtire tondũ ngwĩciria nĩ mũkĩũĩ maũndũ macio ũrĩa magĩthiaga, no mũnyende makĩria. Ithe tiguo? Nĩgetha hote kũmũtungata, na thank you nĩ tondũ wa mweke ũcio. May God bless you so much. Na nĩ tũrĩ na gĩcunjĩ gĩa kwĩra Ngai nĩ thank you nĩ tondũ nĩ tuonete ũhotani wake. Karibu area dean. Nĩ mũkwenda kumagaria Paulo? Ĩni ta nĩ manyite kĩondo gĩkĩ nĩgetha arĩa tũkũigua twĩna ũhoro wa kwenda kũmoimagaria twĩtĩkĩre tũkũigua. Ici rĩu tiria cia Sunday, ici nĩ cia gũkũ kĩgongona-inĩ. Koguo rĩu kana nĩ wetirwo kana ndwetirwo, ici nĩ cia kĩgongona-inĩ tondũ nĩkĩo moka gũcokeria ngatho nĩ hau akinyĩte.
wathani wakwa nĩ Ebeneza, ũguo nĩ kuga hau nginyĩte, ti hinya kana ũhoti wakwa, nĩ mwathi wakwa ũnginyithĩtie, korwo nĩ hinya wakwa mwene, ingĩkinya hau nginyĩte, ĩndĩ mwathani nĩ Ebeneza, nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa, irĩma ciothe iria ndanahaica, na mĩtũko ndanaikũrũka, mathĩna maingĩ ndanomĩrĩria, tondũ mwathani nĩ Ebeneza, korwo nĩ hinya wakwa mwene, ndingĩkinya hau nginyĩte, ĩndĩ mwathani nĩ Ebeneza, nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa, mũrũ na mwarĩ taririkana, mathĩna moka ndũtigĩre, ĩra mwathani nĩ Ebeneza, na ndarĩ hingwa taga gũteithia, korwo nĩ hinya wakwa mwene, ndingĩkinya hau nginyĩte, ĩndĩ mwathani nĩ Ebeneza, nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa. Mwathani we ũtũraga wĩ hinya wa andũ aku, rĩrĩa magweterera na makwĩhoka ithe witũ wa matu-inĩ we no ũkaga. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ ũrĩa ũtwaranĩte na ndungata ici ciaku, ũkamanyitĩrĩra ithe witũ wa matu-inĩ na ũkamahe hinya. Ngai manakorwo mahinyĩrĩrĩkĩte financially na wanoka ũkamainamũra. Na ithe witũ tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo yothe ũrakũrio na Paul cukuru, na ũramũhe hinya wa gũconcentrate na gĩthomo, ona arĩ na mawĩra maingĩ ma family, ma kũrĩa arutaga wĩra, ona gũtungata kĩgongona gĩkĩ. Mwathani nĩ tũgũcokeirie ngatho nĩ ũndũ wa ũhotani waku. Na rĩu Mwathani igũrũ rĩa kũmarathima nĩ monete kĩene gĩa gũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ngũcokia ngatho na kuga nĩ wega Mwathani, tondũ we nĩwe ũmarũĩrĩire na ũkamahotanĩra. Indo ici Mwathani maruta hamwe na iria ithe witũ wa matu-inĩ twaturanĩra na ciao, twagũthaitha nĩgetha ituĩke igongona rĩega na igongona rĩna mũtararĩko, na igongona rĩrĩ Mwathani rĩkĩmarĩrĩria ona ithuĩ ithe witũ wa matu-inĩ rĩtwarĩrĩrie nĩ ũndũ wa tha ciaku. Gĩtĩkĩra ithe witũ kũmarathima na kũmeka wega, ona kũmahitha wendo-inĩ na tha-inĩ ciaku, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Thank you very much. Nĩ hĩndĩ ĩngĩ njega twakinya nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai. Twĩna mũgeni kuma kũrĩa gwĩtagwo St James Livaroli, ndiĩ kana nĩ Livaroli ya kũrĩa Gaciĩ, na Bwana wa Iria Mwathani agũtungate ũgĩtũtungata rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo rwa namba 60 mabuku-inĩ merũ, namba 49 mabuku-inĩ marĩa makũrũ, nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Karibu.
nawe mũrũ wakwa Sulaimani rĩ, tũũra ũmenyete Ngai wa thoguo na ũmũtungatagĩre wĩrutĩire na ngoro yaku yothe na kwĩyendera, nĩ gũkorwo Jehova atuĩragia ngoro yothe na akamenya gĩtũmi o gĩothe kĩa meciria macio. Ũngĩmũrongoria no ũmuone, no ũngĩmũtirika agakũrega nginya tene. Mwathani, nĩ tũgũcokia ngatho. Ithuĩ Mwathani ũrehire nyũmba yaku na twagwathĩkĩra, nĩ twakena mũno. Nĩ hau Mwathani ũtũkinyĩtie, na rĩu nĩ twakinya ihinda rĩa we gũtũihũrĩra. Ndakĩhoya hinya waku Ngai, hinya ũrĩa ũtũmaga andũ maigue na tũkũigua nĩ nginya gwĩka ũhoro wa kiugo kĩu kũgerera ũtaũku wa Roho waku Mũtheru. Na niĩ ndũgamĩte haha Mwathani, hũthĩra ta coro waku njuge o ciugo iria Mwathani ũkwenda na iria Ngai witũ igũtũteithia tũrĩ ithuothe, na nĩgetha twamũkĩre kĩrathimo gĩaku arĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesu kũhoya na gũcokia ngatho. Amen. Tũikareni thĩ. Nĩ ngũkena mũno nĩ Ngai na gwitũ toguo area dean akiuga nĩ kũrĩa ACK St James Rifarori, ona indakorire ĩgĩtwo ũguo area dean Grace, na ngĩtagwo Wairia na Kristo nĩ Mwathani wa ngoro yakwa na twĩ ndũgũ mũno. Nĩ ngũcoka njoe mweke ũyũ kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa niĩ kũheo mweke ĩno pulpit nĩ ya area dean Grace, na nĩ ũndũ ũcio ũhoro ũyũ ndinakĩwoya na itherũ, nĩ ndanyiha mũno, nĩ ndakwĩra Ngai akũrathime. Na tondũ ũkĩrĩ na kanitha mũthaka ũrĩa Ngai akũhete ihinda rĩrĩ area dean Grace ũtungate, nĩ ngũkĩhoya Ngai onaniĩ ũguo mũkĩrĩ athaka, nake Ngai akĩhũthĩre mũkĩhote kũnyita ndũmĩrĩri thaka. Bwana asifiwe. Ngĩrĩ mũthuri ũkĩhikanĩtie, na rĩu thikũ ici nĩ tũrakiuga mũtumia, na tũkĩrĩ arathime na ciana, na ũrĩa mũnini niĩ ndĩ ũmwe arĩa marakĩnyitirwo nĩ njai ĩretwo ndũ. Nĩ ndĩrahĩtũkĩirwo hau no nĩ karĩa gagũkĩruta iratũ rungu. Acio angĩ nĩ anene na tũgũkĩgatha Ngai. Tũtinakĩhota gũka nake, gwitũ nĩ Mũrang'a, na sometimes kaingĩ weekends rĩrĩa twakĩhota gũkĩinũka nĩ tũinũkaga. Tũrakĩrĩ na maũndũ mararĩ kũira, na ndĩrona niĩ ndainũka mũciĩ ndihota gũka, na rĩu ningĩ kũ drive all the way gũka na gũkũ no ndĩnoga, na ndikwenda ũguo tondũ nĩ karĩko kagĩte kwa ihinda na tũgatĩana mũno, nĩ tondũ area dean Grace nĩ mũtongoria wakwa, nĩ tondũ kũrĩa archdeaconry ngĩkoragwo ndĩ treasurer, nake nĩ arĩa tũkĩrukaga upon in their contribution thĩinĩ wa growth itũ ya the larger Karura Archdeaconry. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũgũkĩarĩtie nake rũcinĩ nĩ anjĩrire ndĩmũhe ngeithi. Nĩ mwaciamũkĩra? Mũtungatĩri wakwa nake nĩ akĩũĩ ndĩ gũkũ kũrĩa Rifarori ACK St James kũrĩa ngĩthomaga, onake no tũkwarĩtie nake na nĩ agũkĩhete ngeithi cianyu, ona cio iciamũkĩrei. Icio mũtikwamũkĩra? Rĩu nĩ wamenya no nginya tũtĩe maguta. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo mweri ũyũ tũkĩrĩ na thimu njega mũno ĩrĩa Ngai ateithĩtie mũthikabu witũ, na nĩgetha tũhote kwaria ũhoro wa kĩgongona na twarie ũhoro wa arĩa matungataga kĩgongona. Na mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria twatongoririo nĩ ũhoro ũcio wa servanthood, na rĩu kwagaga gwĩtwo ageni thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na twagĩte gwĩtwo ageni
nĩ tondũ wa kĩgongona Ngai we mwene arutire na akĩruta rĩrĩa biũ na rĩtagacokerwo, na nĩwe Kristo. Na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa twacũthĩrĩria mũtharaba tũririkanagio kũhonokio gwitũ, tũririkanagio kuonio njĩra, tũririkanagio kũmenyithio merĩa yatũrutire ũkombo-inĩ wa maũndũ marĩa twarĩ namo. Na o hau tũkaririkania atĩ Jesũ akua na ariũka-rĩ, athire mũciĩ wa matu-inĩ gũtũharĩrĩria cikaro iria we arĩkia nĩ arĩtũiyĩra ona akoti rĩu. Na hihi nĩ tũgũkĩbatara rĩrĩa tũkĩrĩ gũkũ thĩ gũtĩa uge wa Ngai, toguo tũkuona Daudi akĩra mũrũwe. Na Daudi akiuga ciugo icio arera mũrũwe tondũ he gathabarĩ Daudi na Ngai matwaranĩte. Ona nĩ eharĩrĩirie gwakĩra Ngai kĩgongona, no nĩ tũrona Ngai akĩmumĩrĩra akamwĩra tiwe ũkũnjakĩra nyũmba yakwa, nĩ tondũ nĩ ũkĩrũĩte mbara nyingĩ na ũgaita thakame, no mũrũmwe waku no ũkũnjakĩra kĩgongona. Na tondũ akĩrĩ ario aingĩ, Suleimani nĩwe wagĩcagũrirwo agĩtindĩke maũndũ macio ma gũgĩaka kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ ngũkena mũno nĩ rĩrĩa indo ũcio wacokia ngatho na nĩ aheana rũgano rwega rwa gũthoma na agathoma biũ. Na hihi arĩa magĩthomete akiuga ũhoro wa second class honor upper division, ũcio nĩ mũndũ mũũgĩ, na akona ũũgĩ ũcio tondũ tiwe wĩhete nĩ Ngai, ndekũriganĩrwo nĩ gũcoka haha kĩgongona-inĩ kĩrĩa arathimĩirwo kwĩra Ngai nĩkĩ. Na inyuĩ andũ a mũkũ-inĩ mwangenia, hĩndĩ ĩrĩa ũgũkenera kĩrathimo gĩa ũcio ũngĩ ũmũtindĩkaga na hau mbere nĩgetha nayo ũkorwo wĩkĩ next, mũkĩgwatĩra irathimo icio cia mũndũ mũũgĩ. Wakorwo ti nyuĩ mũgũgĩcoka cukuru, ciana cianyu iria ciĩ cukuru cikĩhĩtũke. Tũkiuge ameni njega, tondũ hĩndĩ ĩrĩa twatĩa kĩgongona gĩkĩ toguo rĩrĩ ndoiga-rĩ, gĩkĩ kĩgongona nĩ gĩtwaragĩrĩria. No ũhoro ũyũ nĩ wa goro mũno, na ngona ithe itũ wa maũndũ ma kĩro kũheo ũhoro ũyũ nĩ Ngai nĩgetha ĩtuĩke a theme ĩrĩa ĩrario diocese ng'ima. Haha nĩ gũtũhe ũmenyo ũrĩa kiugo kiugaga atĩrĩrĩ, andũ akwa moraga nĩ gwĩka atĩa, ithe rĩu tũtikĩrĩ amenyithie. Na tondũ ĩno nĩ wiki ya gatatũ, nĩ ngũthaitha Ngai mũno, tondũ ahunjia na ateti rĩrĩa matua kwaria kaingĩ nĩ mariganagĩrwo ũhoro wa mathaa. Ngai andeithie ndigakĩarie mũno, tondũ nake mũgĩũkĩ augire kanua karĩaga kĩ rũtũ, kanua karĩaga kĩ. Ndĩrona ta kwĩna athuri akũrũ ta niĩ harĩa mũkama. Rĩu ndigakiuge maũndũ maingĩ, ngiuge o marĩa makĩndehire kũndũ kũrĩkũ, kũndũ gũkũ. Rĩu kĩgongona ũhoro wakĩo nĩ kwarĩtio na nĩ tũthiĩte tũgĩtaũkagwo, na ũhoro ũcio nĩ ndĩrona ũthiĩte ũcenjetie na ũgacenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ arĩa marathiĩ na mbere na kũũmenya na kwanjia gũtuĩka practical. Kuma April harĩa hambĩrĩirio kwaria ũhoro wa ũgongoni, ona last month tũkaria ũhoro wa accountability, na rĩu ningĩ twekĩra hinya ũhoro wa kwaria ũhoro wa kĩgongona na arĩa matungataga. Ũhoro ũcio nĩ nguga nĩ ũgũtũma mĩtũrĩre itũ ĩgarũrũke mũno. Ũhoro wa kũgongona ti hĩndĩ wambĩrĩria, na rĩa mbere harĩa ũgwetetwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro nĩ kĩambĩrĩria 8 mũhari wa 20 hau 21, rĩrĩa Nuhu thutha wa maĩ marĩa maingĩ matuĩkire mamunĩko na makenina indo ciothe, we na bamĩrĩ yake nĩ kũgitĩrwo nĩ makire kĩgongona gĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũmeka wega. Na kĩgongona kĩu kĩarutirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Noa kana Nuhu, nĩ gĩakenirie Ngai mũno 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 mũno, ta ũrĩa ithuĩ na ithuĩ tũgwathwo ũmũthĩ
Uguo kigongona gikuhota gukwariria nĩ hinya ũrĩa nawe ũgũthiĩ gũgĩtungata, tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũraigua ũhoro wa sacrifice na njĩra ĩngĩ nĩ ũhoro ũkoragwo na ruo. Na nĩkĩo nĩ tũkuona ona akorwo harĩa kĩambĩrĩria Abel na mũndũ ũgwĩtwo Kaini makĩruta igongona, tũtiragwo ũhoro wa gwaka, nĩ tũkuona wega waiyũirwo nĩ mwanake ũcio wetagwo Abili na akĩruta igongona rĩetĩkĩrĩkire mbere ya Ngai. Kaini nĩ tondũ wa hihi we kwaga gũtĩĩa kĩgongona kĩa Ngai rĩ, nĩ agĩthire agĩgĩciria we nĩwe mũũgĩ na agĩka marĩa ekire, igongona rĩake Ngai akĩrĩrega. Na tũkona mũndũ mũiyũre nĩ wũiru, na ndĩrakĩhopu gũkũ mũkũi tũtikĩrĩ arĩa monaga angĩ maruta igongona magakanwo, tondũ nĩ maregire kũruta kĩgongona mateithie Ngai wao. Mũrukĩ ũcio wakinyĩra Ngai nĩ wakenirie Ngai nginya gĩtĩ-inĩ gĩake agĩũkĩrĩria na agĩkĩra mwĩhĩtwa na mũndũ ũgwĩtwo Nuhu ndikanina rĩngĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ ona mehia atĩa na maĩ. Na nĩkĩo to nĩ ngwĩraga arĩa tũkiuma nao gĩthomo kĩa mbere atĩ hau ũikaire na nĩ haha ndũgamĩte, maĩ makoragwo naku, maĩ makoragwo naku. Kata ya igongona rĩrĩa rĩarutirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nuhu nĩ rĩtũmaga nginya ũmũthĩ tũrĩre wega ũcio. Na Ngai agĩconfirm na mũkũngambura. Mũkũngambura ũkoragwo na marangi maingĩ na mothe nĩ makĩrĩ ũrĩa moigaga, no macio ti ma ihinda rĩrĩ. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, kĩgongona hĩndĩ ĩrĩa twakĩambararia rĩ, gĩtũheaga macemanio maitũ na Ngai na njĩra ĩkoragwo ĩndikĩru mũno. Na arĩa mohĩga na marutwo kombo-inĩ wa kwaga marutwo kombo-inĩ wa gũkoragwo hihi magĩciria kũruta nĩkuo mekũninũkĩrio rĩ, nĩ ũndũ ũrũagwo nĩ Shaitani naguo mũno, tondũ ĩyo nĩyo njĩra itũ ya gwĩ-connect na the super power ya Ngai, na nĩgetha tũhote ithuĩ kwamũkĩra irathimo cia Ngai iria itaimagwo nĩ kĩeha kana maithori. Period. Na ũhoro wa kĩgongona ũkĩrĩ wa goro mũno. Ingĩkĩũtaũkwo ngĩkiuge atĩrĩrĩ, nĩ metha ya Ngai, nĩ handũ harĩa hatũgĩrĩtio hatheru, harĩa ithuĩ, na nĩ wega nĩ tondũ Ngai wa gũtũhe mweke tuge ta ũrĩa Daudi augire atĩ nĩ ndakenire manjĩra njũke nyũmba-inĩ yao, atĩ nĩ akenire erwo oke nyũmba yake. Na ithuothe hau nĩho rĩu tũrĩ. We Ngai akũheire mweke thutha wa maũndũ ma wiki ng'ima, na nĩ wega nĩ brother gũtũhoera wega. Bũrũri witũ rĩu nĩ ũkĩhanĩte, no gũkĩe wĩkore rĩu ningĩ ũrĩa gũtigĩte nja tigwo kwĩhana kĩ. Kĩgongona nĩkĩo kĩrĩteithia maũndũ ma mũndũ ona ma bũrũri ona ma mũciĩ matuĩke ma kwagĩra. Na ũhoro ũcio nĩ wakĩoirwo wĩ mũtugo, na nĩguo rĩu naguo tũkĩrĩ naguo mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩkĩo thĩinĩ wa Isiraeli rĩ, magongona marĩa makagwo marĩ ma mĩhĩrĩga ĩtatũ. Nĩ kwarĩ na kĩgongona gĩa njino, na nĩ kwarĩ na kĩgongona kĩa ũbumba na gĩa gũcokia ngatho, kana nĩkĩo kĩa worship and praises. Gĩkĩ kĩa njino no nginya kĩngĩatũrĩirio mwaki o mũthenya, na hau nĩho ndĩrenda gũka njuge atĩrĩrĩ, mwaki ndũngĩyakirie nĩ kwarĩ ndungata cia kũruta wĩra ũcio. Gĩkĩ kĩa ũbumba gĩakagio rũcinĩ na gĩgakio hwaĩ-inĩ, nakĩo gĩkĩ kĩa ũhoro wa gũthathaiya Ngai. Aisiraeli thutha wa karũgendo karĩa mathiĩ na Ngai akamahotanĩra, nĩ mamũraga mũthenya wa gũthiĩ Jerusalemu, nĩgetha magakene na kwĩra Ngai nĩ thank you. Na mũthenya ũcio marĩanagĩra na gĩkeno, makagoca Ngai wao, makamũtũgĩria, makaruta magongona o mothe, nĩgetha mere Ngai nĩ thank you. Nĩ wega
nĩ ndona nyũmba ĩrĩa mũrenda gwaka na nĩ nyũmba thaka mũno, ndikiũĩ kana nĩ mwambĩrĩirie kana nĩ hĩndĩ mũretha mahiga na mwĩna kĩo icio kware nĩ mwenja kuma rũcinĩ. Nĩ wega tondũ ũrĩa ũgũgĩaka nake Ngai nĩ akũmwakĩra yake njega. Turaga wagemia kĩgongona kĩa Ngai nake gũkũgemeria kĩ mũtũrĩre waku, na to mũtũrĩre waku egũtũma nginya ciana ciaku igeme, bamĩrĩ yaku igeme, mũtumia na mũthuri. Indo iria wĩ nacio itikũgĩa na wanangĩki tondũ nake Ngai ndarĩagĩra ng'ũrũ. Ngai witũ nĩ Ngai wa kũhingia, na nĩ Ngai ũrĩa ugaga na yake ĩkoragwo ya na harĩa arega. Na nĩkĩo kũigua Daudi akĩra mũrũwe ũthingate Ngai, tondũ mũthingata na nĩ gũkorwo tondũ gũtirĩ meciria toĩ, Ngai nĩ arĩkũhotanagĩra. No mũthenya ũkamũtirika atĩ mũthenya ũgeka atĩa, oma Ngai ndagakorwo hamwe nawe. Mĩtũrĩre ona ĩmwe ritũhĩte matukũ maya tũrĩ nĩ along the way, tondũ kwĩ hĩndĩ tũhoyaga Ngai mũno tũkĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na twarĩkia kũrathimwo tũgatuĩka very busy. Mũndũ njĩrega kũmũhũrĩra thimũ handũ ndamwĩrĩte andũ are, rĩu akĩnjĩrire arakinyire ũtukũ mũno, rĩu ndangĩhota, na rĩu harĩa angĩona mweke wa gũkũhurũka nĩ mũthenya ũrĩkũ. No he hĩndĩ twathiaga kwĩhinga nĩ tondũ wa kĩu kĩratũma akorwo busy. Twĩmenyererei mũno. Ngai we ndangĩgũtirika, no hĩndĩ ĩrĩa wathama harĩa gũtigĩte ũikare nĩ ũgetana. Ona no kũrĩ andũ monaga ihinda rĩrĩa mangĩka wega maũndũ mao ma kũhũra nguo nĩ mũthenya ũrĩkũ. Tũtirakĩmona kana tũtikaraga nao. Mũthenya ũyũ nĩ mũthenya wa gũka. Toguo Aisiraeli magĩaga na mũthenya ũrĩa matenga thĩinĩ wa mũtũrĩre wao gũka nĩgetha makorwo me hamwe, macelebrate wega wa Ngai na hinya wa Ngai na kũmatoranĩria mbara, macoke marute kĩgongona kĩrĩa gĩkũmarũgamĩrĩra, kĩrĩa gĩkũmatetera, tondũ Aisiraeli nĩ mathũirwo nĩ andũ aingĩ mũno kũrĩa makoragwo marĩ. Ona hĩndĩ ĩno ũrona mbara ya Saũlũ mũthamaki kwĩrwo athiĩ akanine Amaleki, yarĩ mbara Ngai aigĩte ya mĩaka 250. Arĩa magiĩte Aisiraeli magĩtwarwo kũrĩa Ngai amerĩire bũrũri wao wa kĩĩranĩro, na tondũ Ngai ndahiũhaga na ndaceragĩrwo, atũmire Saũlũ tiga agĩcokire nake kwaga gwathĩka, kũninwo kila kĩndũ. Nĩtũraiguana? Koguo ũhoro wa Ngai nĩ ũhoro ũtendaga mũndũ kũgũrũ kwĩnja na kũrĩa kũngĩ gwĩkĩ nĩ gũtua itua. Wakorwo wĩ mũthuri nĩ gũtua itua, wakorwo wĩ mũtumia nĩ gũtua itua, ona wakorwo wĩ mwana, tondũ rĩhia nĩ rĩhia. Thabarĩ wambia kũgĩa ndũgũ na Ngai ndũkamũtirike, nawe nĩ ũrĩhotanagĩra. Na andũ nĩ marĩrutaga na tũnua twao na ngoro ciao na kuga we wĩ mũrathime, tondũ maũndũ marĩa marĩkumaga thutha nĩ maũndũ mena kĩndũ gĩtagwo the divine heavenly blessings. Bwana asifiwe. Kĩgongona gĩtũragio nĩ thakame ya Kristo, tondũ thutha wa kĩhinda kĩu gĩothe na ngarama ĩrĩa yonekaga, tondũ wehia wathiaga na kĩrĩa ũgũthĩnjĩrwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai nĩgetha ũkĩrekerwo. Ngai witũ hĩndĩ ĩrĩa erutire rĩruta rĩmwe harĩ mũrũwe, ithuothe nĩ twatuĩkire suctioned kũingĩrwo thĩinĩ wa famĩlĩ ya Ngai, na nĩ ũndũ ũcio mũthĩ ũyũ kĩrĩa kĩrabatarania harĩwe nĩ wathĩki, nĩ kũmenya Kristo, nĩ gũtongoragio nĩ Roho wa Ngai, na maũndũ macio mathiĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku in the trust and obey. Ngai witũ no arĩgwĩkaga wega. Twĩna maũndũ maratũthĩnia marĩa twĩna mo ithuĩ mĩciĩ-inĩ, na mamwe hihi nĩ tondũ wa magongona mamwe
maria makoretwo magitugia na ithu tukaga kumamenya kiria kinginina maundu macio ni kigongona na uria wamenya na agia no tauku ucio ta uria Gideoni riria uimirirwo ni muraika na akirwo we ni we ndagucagura gutongoria ciana cia Israeli, but there is one thing that he did. Ithiari tondu ari wa muhoi wa ngai icio cia mihianano, undu wa mbere nigetha kigongona kia ngai kirugame mucie wao, ambire kunina magongona maria mambitwo ni ithe ma ngai icio cietagwo cia Baali. And that was the beginning ya Gideon kuona ũhotani uria watumire ciana cia Israeli ciumio kombo-ini wa thu ciao. Daudi akiheana karugano gaka ni amenyete haria ngai amurutite o kuma hindi roregete nduba na akoraga muruthi. Koguo na hindi ino Aisiraeli maranyararithio ni kimundu gietagwo Goliathi kiria giokaga o rucini kumaruma. Ni amenyete ngai uria nie ndungataga kigongona kiria nyambararagia muturire-ini wakwa haha hatire wira, na kugerera kahiga karia kaiyuirwo ni uhotani na kigo kia ngai kiria oi na kiria we arutitwo na agakimenya, Goliathu akiherio muturire-ini wa ciana cia Israeli. Bwana asifiwe. Hindi ria twehoka ngai gutiri undu uri koragwo uri munene. Hindi ria turiambararagia magongona maria metanitio na ngai, gutire kirima tutariambataga, gutire meikuruko tutariikurukaga, gutire thina uri tukoraga, tondu ngai witu ni ari tuheaga platforms ya ku overcome mathina macio turikoragwo twinamo. Ni ngugite tondu iyo ni issue ikoretwo ikuo muno na igatuthinia muno. Aciari wa ciana citu twagicirera riu nega gikorwo ni issue debate all over, tukagia na issue neretwo LGBTQ, and it has become a problem and a concern to society-ini, to kanitha-ini, to no turakiona nginya amwe marakiamurwo ahuro umwe kana horo jo mutikibonete ni horo kiri na magigi kiria kiritucokia wega-ini wa ngai ni kwambararia kigongona kia Mwathani. Na tathuri tondu ni turagira muno responsibility cia maundu maria tubatie gwika micii, tondu wathie kaingi ukoraga mahoya mangihoyo ni mau na mugakijokeria mahoya mangihoyo mega ni mau, ona undu mwega wa kuga ageni mamukirwo ni mau no. Athuri haria ngai tutigite giti-ini kia umbi, na ithuĩ tugucokia magongona maria ngai ekwenda tumaragie twi mucie, nigetha we ugakoragwo niwe muthikabu wa gwaku, tondu pari cio ni yaku. Hwaini ukagia na fellowship nigetha urute ciana ciaku uhoro wa ngai, nigetha kachere muku develop niwe kafuatwo nginya ni ciana ona hindi ria magakura. Noguo niguo tukuona Timothy ni tondu wa cuwe na nyina kwari uhoro wari muhuthu muno hari Paulo kuoya mwanake ucio, tondu ari no horo warutitwo ni tondu wa aciari ake. Koguo the power ya kigongona kia family ni gikoragwo kina hinya muno gitongoirio ni muthuri na mutumia, na cio ciana ikamenyithio maundu macio itikoima uhoro-ini ucio ona hindi ria gukagia ni uhoro wa guteretha. Ndenda kuga atiriri, kigongona nakio ni kiri aikaria, na nikio muthikabu witu aratengire muthenya wa mweri 30 tugukorwo riu tumenyete maundu maya mothe, tondu ningi ndungitia kigongona ucoke wage gutia aria maragutungata kigongona-ini kiu. Waruta wira wake, waruta wira wake. Koguo hindi ria tugutia kigongona kiu kia ngai, aria nao makihetwo wira rekei tumatie. Ufumbo giakio tondu wakire na hau thiini niguo wagitonyatonyetio wari uhoro wari muritu muno, tondu
aria mathiaga gwika uguo mangiakoretwo matari atheru makuagira kuu riu mohagwo kaguru ndika nĩ nyororo kana nĩ mũkwa maigua takirire mũno rĩ mageka atia tona o matingĩka atia riu tarorai mĩrigo twehereirio nĩ Ngai gĩtami kĩahũka atĩ rĩu gũtirĩ mũndũ tangĩtwara mbere ya Ngai koguo equally tũkĩona kĩgongona kĩa Ngai rĩ na arĩa maratungata kĩgongona kĩu rĩ gũtirĩ ũndũ Ngai arĩrongoragĩria kũgerera ndungata cia Ngai gũtarĩkoragwo na ũhoro wa kũhinga rĩrĩa ndarĩkia kũruta mũhothi wake wa Thanksgiving ũrĩa warongoreria kĩrathimo kĩa mũciĩ wake nũ mũtinjokerie eti mũtungatĩri koguo nĩwe wĩna maguta ma kĩgongona kĩrĩkũ ena arĩa mateithanagĩrĩria nake nĩgetha wĩra ũhũthe to mũthĩ tũgĩthiĩ metha-inĩ ya Mwathani na nĩgetha tũkĩhota gũ celebrate ũhoro ũrĩa ũratũririkania mwĩrĩ wa Kristo na thakame yake ĩrĩa ĩ bata mũno ĩrĩa tũrekagĩra mehia ĩrĩa tũhoyaga kĩrathimo ĩrĩa tũhotanagĩra mathĩna maitũ ĩrĩa tũhonokagia ĩrĩa tũtũragia na koguo na nĩnguga kaũndũ for the sake ya kuona ũndũ ũyũ nĩ wa goro makĩria some 2 months ago nĩ twathire gũthika kana kũrĩa Rang'ata na koguo we ũterĩtwo ũrĩa ũgũthiĩ gwĩka we ũthiaga kĩ mathiko kana tiguo ĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa twagĩthire tũgĩkĩina tũgĩkĩrĩkia marĩa mothe magĩkagwo rĩu tũgĩkĩona ta gũtarathiĩ ũrĩa kwagĩrire tondũ tũtionire mũhunjia wa gũthika mwana ũrĩkũ tũgĩikara tondũ he handũ andũ mainaga maina rĩu magaikara thĩ kũrĩa wakorwo ndũkĩrĩga Rang'ata nĩ kũrĩ ite ciendagio mbia cigana ciendagio mbaũ rĩu ithuĩ twagĩcirĩria andũ aya nĩ maiyũrwo nĩ ũtana mũingĩ mũno matũrehera ite tweka atĩa rĩu twagĩikarĩra gũtirĩ mũndũ tweciria nĩ tha meka atĩa niĩ ndioĩ nĩ igũragwo rĩu hĩndĩ ĩrĩa wagĩcokire gũgĩkĩmenyeka ũrĩa ũrakĩhetwo wĩra ndagũgĩũka na thaa nĩ igĩthire mũno nĩ hakuhĩ rĩu ithaa 11 gũgĩtwĩkĩrwo atĩ nĩ gũkomboragwo ahunjia twĩkĩrwo makomboragwo 5,000 nĩ mũiguĩte ndeto icio kana nĩ ndĩraheana ũhoro ũtarĩ guo rĩu gwakĩrĩ kũritũ kwarĩ kũritũ na rĩu ndikĩhũra thimũ tondũ ũyũ nake ndakĩrĩ wa timo wa ngirikana ingi akĩhũrire Reverend Joseph Waweru kana ngĩhũrĩre Elia Dean Grace rĩu ũrĩa twagĩkire twacoka kwĩrwo atĩ ningĩ ite ici twaikarĩra nĩ tũkũrĩha mbeca iria twarĩ nacio tondũ ciakĩrĩo icio 5,000 kana nĩ wongĩakire atĩa nĩ ũrĩhe ite kana nĩ ũkombore mũhunjia eti ũrĩhe ite rĩu niĩ tondũ nĩngĩonaga ũrĩa gũgĩkagwo twagĩkinya harĩa irima-inĩ rĩ nĩ ndegerekanirie na Elia Dean Grace ndũgakĩnjuke mũthuri wa kanitha ũrĩa etĩkĩrĩtio gwĩka nĩ kũbatithia mũndũ ũragĩkua na ndagekĩra kĩ mũtharaba kana tiguo wĩte mũhunjia na hau ekĩre mũtharaba no kũbatithia no njĩke atĩa rĩu nĩ ndagĩthikire tondũ rĩu nĩ ndathũra kũgĩa mbara tondũ niĩ ndigũkĩoĩ ite nĩ cia gwĩka atĩa ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ndĩrenda kũrehe wa bata wa arĩa magongonaga na kaingĩ tũtĩkaga these things just for granted atĩ nĩ wagĩa na thĩna kana nĩ thaa 7 thimũ ya mbere ũhũragĩra ũ ona ũndũ ũrĩa wĩ thĩiniĩ mũno nĩ kũrĩ ũndũ cau ũndũ wĩ thĩiniĩ mũno mũndũ ũrĩa ũhũragĩra thimũ ũtinjokerie rĩu niĩ ona hĩndĩ ĩrĩa thimũ ĩno ĩrokire niĩ ndĩra flashback twĩkũ Rang'ata na niĩ ngĩtua na itua niĩ mũndũ wothe mũitĩrĩria maguta akaheo wĩra nĩ Ngai nĩ ndĩmũtĩaga nĩ njikaraga ũguo rĩmwe
tondu mutungatiri no nginya ari gituhe kirathimo ambararitie moko na koiga muthie wega na muonekanirwo ni Ngai. True. Hihi tuonekanirwo ni Ngai ni turirikanaga irathimo icio irakonektirwo niwe nigetha tuciamukire nayo kigaye kindu kinini ukigambia gathimo-ini churunguru. Dikiwe kana area digira kindu cio nitugukia ri thutha wa hema no wakorwo ni turaigua kaundu keho ri kuma no mothe tugie na mutugo uriku angikorwo ni tukwenda kigongona giki ki accomplish mahoya maitu no nginya tutie aria matugongonaga. Wa mbere wira wao koragwo uri gutuhe kirathimo na guturathimira micii, guturathimira ciana, guturathimira maundu mothe nimit no matuhoyagira riria we withi muno ndwari-ini ikuo-ini niwe ukoragwo agikuhe kiande ari murata waku wa mbere, niwe ukurathagira maundu maria ukuigua riu maya ni kioneki kiria nguite taria maugaga ni megukenda gugithie murimo na mathie murimo ni ndikie kana ni maragiria tungatiri yao tondu hindi yo makoragwo makimetha ta ciringi no wira wathira tugeka atia kigongona kiu angikorwo ni tukwenda gituike sustained in our lives no nginya tuone aria marutaga wira ucio. Nio hindi iria twahonoka matuhoyagira magakiuga riu buta ritwa ria mundu uyu ibuku-ini ria Saitani umwandika ibuku-ini riake. Ona hindi iria turabatithio turehaga ciana citu handu hariku ona ithui miturire itu tumirehage ha ona hindi iria turaigirirwo moko nigetha tugithagathagirwo uhoro uyu nigetha muthikabu agituigirire turutagwo kirira kuma nyumba-ini iriku. Riu ndagikinya hau tondu ta kurikia ndenda kurikia ona oni andu ni mekwenda a lot of support o ugo tukwenda kigongona gitwaririe gitutahikire gituike maundu mega o ugo nao ni mekonindi mahoya maitu ni mekonindi hingo ciothe tugasupportaga cioneki ciao na nigetha tariu kwina mwaka ucio ndona wa goro muno na munene uguo ndona tari wa gorofa 8 ni 8 kana 7 kana mbica mucorete ni gukira gwa andu mandike kioneki na ritwa inene uguo niguo nyumba ya gukorwo hiana mwihurira iruhi mwakenyenderia guoya ithuĩ nĩ tũrĩ twitũ twa tũrungu bĩna no wega no tũtũheaga o kanyamu no nĩ wega nĩ ndakĩona inyuĩ mũkĩrĩ mbere support teyo ya kĩoneki kĩu nĩ kĩranindi kuoneka toguo ndona mũkiumĩra hakuhĩ mũgwe haha mũkĩrehe mahiga na Ngai wa moya mũrathime mũno ihiga rĩu warehe reke rĩkwarĩrĩrie angĩkorwo hena kaũndũ ũrũgamĩtie na gakũremete ririkania Ngai Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ Ngai nĩ ahingagia tugatuĩkaga arĩrĩria ega arĩa matũtungataga rekei tumagemagie na mahũa ma goro ũngĩgakora handũ ũhoro ũraheanwo tondũ gũtikiagaga aheani ũhoro niĩ njĩraga andũ ũgĩkaigua maũta macio ũkora ihenya inene mũno ũgeka atĩa gĩkĩ kĩgongona gĩkuĩte kĩrathimo na gĩgakua kĩ Safira na Ananias magĩciria marĩ andũ ogĩ mũno rĩ na gũtirĩ mũndũ wa merite meranĩre kĩrĩa mekwĩranĩra rĩ makwĩrĩire ha kana ti ũhoro tũĩ koguo thĩinĩ wa kĩgongona na nĩkĩo Ngai arauga atĩrĩrĩ ndĩrenda total submission ndikwenda wĩtigĩrie ha kana ha ndikwenda ũhana mũthamaki Saũlũ werirwo athiĩ akanine kũrĩa Amaleki agĩtigia mũthamaki Agagi na tũbũri tweanithagia hau na tũgombe akĩaga gũtunywo ũthamaki na macio nĩmo mathĩna marĩa tũgereire ta Kristiano. Ngai nĩ akũhete favor na agakũhe maũndũ mothe mohotani nĩgetha ũtorie thĩ but along the way ũgecagũrĩra njĩra yaku. Ngai ndagũtunyaga iheo no nĩ akweheragĩra. Ngai ndagũtunyaga kĩrĩa hihi akuonetie agakwĩra nĩ gĩaku no nĩ akweheragĩra
And for the last 15 years, rĩrĩa anointire Daudi aikarire arĩ mũthamaki dry, mũthamaki ũtekũheo ũhoro nĩ Ngai. Ona hĩndĩ ĩno Samueli aroka kũhurũka, nĩ arona rĩu ndena ũndũ ũngĩ no athire kwĩ mũragũri, akamwĩtĩra kĩimba gĩa Samueli amũrathĩre kana rũciũ agathiĩ mbara. Na gĩkuũ gĩake gĩkĩonekera hau, nĩ tondũ wa kũregana na Ngai na kwaga gũtĩĩa kĩgongona gĩake. Nĩ wega gũgĩathĩkagĩra nginya ũtongoria wao. Na kanitha witũ wa Anglican tukiugaga nĩ wa itugĩ ithano na kĩmwe gĩacio nĩ kũ-respect each other. Na nĩgetha na maũndũ marĩa matuĩka nĩmo athĩrĩirwo tondũ kanitha nĩ wa mũthikabu nake akehokerwo rĩ, mwamũhe support akarealize the goals iria ituĩkĩte set apart. Na inyuĩ mũgathiĩ na mbere kũrathimwo nĩ Ngai, mĩtũrĩre yanyu ĩgacenjia na andũ makoiga arĩa andũ nĩ arathime. Nĩ ũndũ ũcio nĩ wega gũkĩmatĩĩa, kũmehoka, ona kũma-encourage. Ti ũru kwĩra mũndũ thank you, ti ũru ona hĩndĩ ĩrĩa maũndũ magĩra, rĩmwe kũhũrĩra mũtungatĩri waku thimũ ũkamwĩra na nĩ tũrakena nĩ ũtungata ũcio. Ũndũ ũcio nĩ wĩkĩraga mayũ. Na ũcio nĩguo mwaki ũrĩa ũrendwo ndũkae kũhora wa kĩgongona, nĩgetha the symbol of God through the priest ĩgatuĩkaga manifested. Mũtungatĩri wanyu agĩa hinya, ona inyuĩ nĩ mweka atĩa? Mũtungatĩri wanyu agĩa na kũrathimĩka, ona inyuĩ mũrĩ kĩ? Mũrĩ arathime. Rĩu na tondũ Ngai nĩ ũheanaga mahinda na andũ mathikĩrĩrie ũhoro wake, rekei tuoe kanya kau tumenye ũhoro ũcio, na to kũmenya na to kũigua, rekei tũtuĩke practical doers a maũndũ macio marario ma kĩgongona. Na mweri icio 30, atĩ mweri icio kĩ? Na niĩ nĩ njugaga ũũ, angĩkorwo ndũrĩ part ya kuona kĩgongona handũ ha mĩario, wetigana na ũhoro ũrĩkũ? Mũtinjokeria, wetigana na ũhoro ũrĩkũ? No akorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka counted, rĩrĩa theru rĩrĩa theru makaingĩ Ngai nĩ ngwenda ndakorwo rĩrĩa theru ũguo nĩguo ngwenda na nĩ ihoya atĩ you shall be accountable, na gũkorwo ũrĩ ũmwe ũrĩa ũga-accountwo mũthenya ũcio wa mweri 30 wa kũrĩkĩrĩria ũhoro ũyũ, na nĩgetha ithuothe tũtuĩke a kũrathimwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru. Bwana asifiwe. Mũini wa rwĩmbo ainire akiuga Mwathani ihũraga we arĩ imeki arĩ imeho. O mũndũ nĩ ekũbatara gũcaria kĩgongona kĩmwarĩrĩrie, tondũ kĩgongona nĩ gĩkaga maũndũ manene. Twĩna andũ a madukani na ciumia ta igĩrĩ tũkoretwo tũmatiranĩtie na moka meharĩirie kũgoca Ngai, koguo ngwenda moke magoce Ngai na rwĩmbo na ithuĩ tũkorwo tũkĩheana mũhothi witũ wa kwĩyendera. Kana mũtirĩ kuo? Kanisa madukani mko? Teremkeni basi. Hĩndĩ ĩyo nĩguo tũgũkorwo tũkĩrehe mũhothi witũ wa kwĩyendera nĩgetha tũthiĩ na mbere na service ya gĩathĩ.
ihiga ihiga rĩtangĩenyenyeka, ihiga rĩa koine, ihiga ihiga rungu rwa ihiga ihiga rĩtangĩenyenyeka. Kanitha wothe tũrũgame. Ihiga ihiga rĩtangĩenyenyeka, twĩtĩkĩre gũka kũrehe mũhothi witũ wa kwĩyendera tũkĩinaga. Tũhoe indo ciothe njega ciuma moko-inĩ maku Ngai, na ici nĩ imwe cia irio tũrathimĩte nacio twarehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, kumana na umithio wa mĩgũnda itũ, biacara iria tũrutaga, mawĩra ma kwandĩkwo, ona kũngĩ kũingĩ Mwathani ũtũrathimĩte nakuo twĩonagĩra ũteithio Mwathani. Yũkio cirathime na ũcitũme wĩra-inĩ waku Ngai wa kũmemerekia ngumo yaku thĩinĩ wa parish ĩno ona kũraya,
nĩguo maũndũ mothe mwathani ũthiĩ na mbere gũtuonekanĩra ona gũtuongerera nyingĩ mwathani citũ cia gwĩteithia na ũtuongere nyingĩ cia kũrehe thĩinĩ wa wĩra waku. Ĩtĩkĩra gũtũririkana ũmwe witũ na mabataro maitũ, ũthiĩ na mbere gũtũrathima mwathani, ũrathima wĩra wa moko maitũ, ona riumagara ritũ na icokero ritũ. Twakineana moko-inĩ maku Ngai, na twarathimithia mwathani gĩcunjĩ gĩkĩ Ngai kĩaheanwo nĩ tondũ wa ũtungata waku, o rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesũ mwathani witũ, amen. Gonda tukahanda mbeu, indo ciothe njega ciumaga kwĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Tuthie na mbere na service ya gĩathĩ. Page 77. Inyuĩ arĩa mũheraga mehia manyu na manatitherũ na mwĩna kĩndũ na andũ arĩa angĩ, na mwenda gũkiranĩra, ningĩ mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ na mũkĩrũmagĩrĩra maathani ma Ngai, mũthiage na njĩra ciake theru gwatahĩ ya kũmũhoreria, na mumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mothe mwĩnyihĩtie mũturĩtie ndu na ũhoreri. Tũhoe hamwe. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, mũmbi wa indo ciothe, mũcirithia wa andũ othe, nĩtũkumbũra na nĩtũkũrĩra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkwĩtagĩria we Ngai wa ũnene mũno, mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ. Nĩtwĩgĩragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo, na tũgatũma ũtũiguĩre ũũru. Nĩtũkũherana ma, nĩtũkũigua ũũru mũno nĩ ũndũ wa mahĩtia maya maitũ. Twamaririkana nĩtũkũigua kĩeha, mũrigo wa mũndũ ũngĩkirĩka nĩ ũndũ wa kũritũha. Tũiguĩre tha, tũiguĩre tha. Ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha mũno, tũkire maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa mwathani witũ Jesu Kristo mũrũguo, na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagie na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo. Ngai mwene hinya wothe, ũrĩa ithe witũ wa igũrũ, nawe waheanire mũrũ weranĩire nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ, atĩ andũ othe marĩheraga mehia mao na manarĩa merekera kũrĩ mamwĩhokete na nĩ megũkirwo mehia mao, aromũiguĩra tha, aromũkirĩra, aromwehereria mehia manyu mothe, aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega, na aromũkinyia muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Roria ngoro cianyu na igũrũ, nĩtũgathai Ngai mwathani witũ. Ti-itherũ mwathani ithe witũ, we ũrĩa mũtheru mwene hinya wothe, ningĩ we Ngai wa tene na tene, nĩ kwagĩrĩire mũno na nĩ wega, na ningĩ nĩ wĩra witũ atĩ tũkũgathage hĩndĩ ciothe na kũndũ guothe. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ, nĩ tũgũkũgoca na tũgakumia rĩtwa rĩaku rĩega ma, tũgĩkũgocaga hingo ciothe tũkiugaga mũtheru, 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 mwathani Ngai mũnene wa ita, igũrũ na thĩ nĩ kũiyũire ũnene waku. Ũrogocwo we mwathani wĩ igũrũ mũno. 81 tũtingĩeta gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku we mwathani ũirwo nĩ tũkĩhoka maũndũ maitũ magĩrĩire, no makĩria tũkwĩhoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka, ona ithuĩ tũtiagunĩra kuoya twenyũ mũhuro wa metha yaku. No we nĩwe mwathani witũ, we mũtugo waku na nĩ kũiguanĩra tha. Nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we mwathani ũirwo nĩ wega tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwende Jesu Kristo, na tũnyue thakame yake o ta ũrĩa kũngĩagĩrĩra, nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake, na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno, ona ningĩ tũma ithuĩ tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ, onake atũre thĩinĩ witũ o taguo. Amen. Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ, weheanire mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesu Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku akuĩre mũtĩ-inĩ igũrũ, nĩgetha atuĩke mũtũkũri. Nake hĩndĩ ĩyo akĩruta rĩruta rĩmwe, nake nĩwe mwene werutire rĩmwe. Hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩarĩ rĩthingu na rĩagĩrĩru kũna na rĩarĩ rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe, ũrĩa woigire na agĩtwatha atĩ tũririkanage hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa bata mao nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha, twagũthaitha mũno twĩnyihĩtie ũtũigue, na wĩtĩkĩre ithuĩ tũiyũkie indo ici iria wombire nacio nĩ mũgate na ndibei,
o ta ũrĩa mũrũguo mũhonokia witũ Jesu Kristo atũrire ciũkagio kĩambĩrĩria-inĩ kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirie gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkanaga kũnyarirwo gwakĩo na gĩkuũ gĩake nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno na thakame yake nayo ndathime ũrĩa o ũtukũ ũcio akunyanĩirwo oire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga akĩũnengera arutwo ake akĩmera kai mũrĩ ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage ningĩ o toguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe na arĩkia kũgatha Ngai akĩmanengere akĩmera nyuanĩrai inyuothe gĩkĩ nĩ ũndũ ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa ĩitĩtwo nĩ ũndũ wanyu na ningĩ nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia mao ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Mwĩrĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩhanĩtwo nĩ ũndũ waku nĩ ũikarie muoyo waku na ngoro yaku no nĩguo ũkona muoyo ũtagathira kaũrĩe gaka nĩ gagũkũririkania atĩ mwĩrĩ wa Kristo nĩ ũheanĩtwo nĩ ũndũ waku ngoro yaku ĩmũrĩage na rĩtĩkia ũkĩmũgathaga. Thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ waku nĩ ĩikarie mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira na nyua ĩno ya gũkũririkania thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo yaitirwo nĩ ũndũ waku ũgĩe na ngatho. Tutanaheanagia thĩ eha Njoki kana nĩ athire madamu ũcio nĩ mũmũĩ etagwo atĩa Njoki wau Njoki wa cũcũ Njoki aranjĩrire atĩ ingĩenda agwe akurume ndĩmũnengere kameme gaka na tondũ ndikwenda kũmũgũithia ruo na nĩ arainaina Njoki nĩ okĩte na akona thuri na Njoki nĩ tũikaranĩtie nake na tigĩ ikaro kĩmwe kana igĩrĩ na nĩ twarĩtie mũno ũrĩa andũ maragia na Njoki agatuĩka mũrata mũno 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 mũrata wa hakuhĩ na nĩ tũtwaranĩte karũgendo na kũndũ ũguo kanitha mũngĩigua mũtirĩ na nganja niĩ ndirĩ na nganja cia kwamũkĩra Njoki tondũ wa harĩa tũkinyanĩtie tũmũcokie gĩathĩ-inĩ Njoki tia kũhũra ngoro ndũkwaria turia mũndũ wa Ngai nĩ kwĩyaria na tondũ aranjĩrire we ingĩmwĩra arie no agũire haha na iyo akĩnjĩra ndamwĩra arie no kũra akora rĩu tondũ ndigũkĩenda Njoki ore na nĩ erehire ti ithuĩ tũramwĩrire nĩwe ũreĩrire rĩ ithuĩ tũkĩrĩa Njoki turia maru haha ndikwenda ũthiĩ ũkĩhũraga ngoro na ndikwenda ũre rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe nĩ tũgũgũcokeria ngatho na tũgagũtĩĩa mũno tondũ we nĩwe ũtũheaga wega waku mwathani ona ũgatũhe ũtugi waku mĩtũrĩre itũ nĩwe ũmĩaragĩria na ithe witũ wa matu-inĩ ũkamĩtua kĩrĩa wendaga ĩtuĩke nĩ wega nĩ tondũ wa Njoki Ngai na ũrĩa ũmũcoketie thĩinĩ wa nyũmba yaku ona ũrĩa ũmũhete wendo wa gũka gũtonya ngwatanĩro-inĩ theru ihinda rĩngĩ mwathani twakũhoya nĩgetha rĩu arokire ithe witũ wa matu-inĩ ta ũrĩa arutĩte ũira atĩ kuma mũthenya ũrĩa aigĩrĩirwo moko ndaigana gũkanacoka kũnyua gĩathĩ baba nĩ tũkwenda gũgũthaitha nĩgetha roho ũrĩa ũngĩenda kũmũcema ũmũtururie ũgiragie akuhĩrĩrie metha yaku mwathani ũmweheranagie naguo na nĩgetha Ngai mũtũrĩre ũrĩa egũtũra kumagia rĩu thutha ũyũ atũre mũtũrĩre ũhana mũtũrĩre ũngĩkũgocithia na atuĩke itũra rĩakĩtwo kĩrĩma igũrũ o rĩrĩa rĩtangĩhithĩka twamwamũkĩra rĩu thĩinĩ wa ngwatanĩro theru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru o hau ũturĩtie maru nĩho ngũkũhera gĩathĩ
humbĩtwo nĩ mehia makwani nĩgetha ngũhĩrĩrie Jehova ithe wa na inya turugame ithuothe nigetha tuge kugocwo kurogia kwĩ Ngai o igũrũ na kuothe kũgĩe na thayũ andũ nao maiguane nĩ tũgũkũgoca ningĩ nĩ tũgũkũgatha tũgũgũturĩria ndu nĩ tũgũgũkumia nĩ tũgũkwĩra thanda nĩ ũndũ wa mwago waku mũnene we Mwathani mũthamaki wa igũrũ ithe witũ hinya wothe Mwathani witũ Jesu Kristo mwana ũrĩa waciarirwo wa mũmwe we Mwathani Ngai gatũrũme ka Ngai mũrũ wa ithe witũ we weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno tũiguĩre tha we weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno tũiguĩre tha we weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno ĩtĩkĩra ihoya ritũ we wikaraga guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe witũ tũiguĩre tha nĩ ũndũ we nowe mũtheru we nowe Mwathani witũ wiki we Kristo hamwe na Roho Mũtheru we igũrũ mũno mũno ũnene-inĩ wa Ngai ithe witũ. Wa unene tema gũkorwo na gũteithia ngoro citũ gũkwenda na gũgwĩtigĩra nigetha nawe ũgĩage hamwe na ithuĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ tũteithie gũgwĩtigĩra na tũhande kĩgongona gĩa ũthingu na ũhoro wa ma mĩtũrĩre-inĩ itũ nigetha gĩtwaragĩrĩrie na gĩkage maũndũ manene twarana hamwe na ithuĩ kiumia gĩkĩ twambĩrĩria twahoya kĩrathimo gĩaku Mwathani kĩrĩa gĩtoimaga thutha nĩ kĩeha tũkiumagara Ngai tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ ma biacara ma kwandĩkwo na mĩgũnda-inĩ ithe witũ wa muoyo nĩ twahoya kĩrathimo gĩaku gĩikaranie hamwe na ithuĩ nacio ngoro citũ ũreke ithe witũ wa matu-inĩ ciende gũgũthikĩrĩria nigetha ũkĩaria kiumia-inĩ gĩkĩ tũtikahĩtũkĩrwo nĩ mũgambo waku tondũ rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nigetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesu Kristo nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ ithuothe na gĩtũranie na ithuĩ kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ roria ngoro cianyu na igũrũ kũu nokuo ũteithio witũ umaga Ngai arotuona na atũrathime. Thank you mũgĩe na kiumia kĩega kĩa ũhotani no tũtikona na Sunday tũkona na Friday gĩtũtikĩrĩ kĩrĩko Friday kuma thaa 10 nĩguo tũkambĩrĩria revival Friday Saturday to climax Sunday twĩ gũkũ. Thank you mũno mũtongoria ũyũ tũmũhe ngeithi cia ribarori akinya ribarori ageithanie Mwathani akũrathime na wega nĩ tũkũina rwĩmbo rwa kuma tũtongoretio nĩ kwaya nĩ rwĩmbo namba 600 nyĩmbo-inĩ iria njerũ na nĩ rwĩmbo namba 151 mabuku-inĩ marĩa makũrũ.